Our training in this college has prepared you adequately to learn, explore. Since HELB is extending loans to private universities, the government institutions, with some discussion we can also be able to have the private colleges enjoying the same. So we are very happy with this kind of enterprise, and we know that the youth have no one to blame except themselves. Let them embrace the technology, the opportunities that have been given. It should also extend that to private colleges also as well. And Higher Education Loans Board should not just be for universities alone. It should also not come to tertiary institutions, because if you look at the numbers, people who are getting C plus and above were few, are actually very few. So majority of the people are getting C, plain C minus, D plus there. So they should come in to assist the poor students, because even them, they are contributing to the economy. Hii Higher Education Board, okay, tunawaomba msaidie kwa sababu kuna watoto wengi wako kwa mitaani, hawana kazi, hawajui kazi ni mzuri. Kuadvertise kwa ma TV ati kuna hii kazi ya hair, kuadvertise kwa magazeti, watumie pesa kuadvertise na kuelimisha wale vijana wa mtaa ati hata akipopita mtihani kuna kazi ya mkono. Kwanza kila mtu alizaliwa na bahati yake na baraka zake na talent. Kama hukubarikiwa kuwa daktari, kazi yako ni ya mkono. Kwa hivyo ni kazi mzuri, na hii albinism huwa tunawasponsor wanafunzi wa kwetu na walimu wetu, na tunaona ni vizuri kwa sababu wakikuja hawajidharau.